Iheo ici iria Priscilla Nyairia atugirwo nacio mwaka uyu cigitambura kio giake urimi-ini ni kionereria kiiganu kuri we ati ndari urimi-ini na mahitia na ni arakinyukia nginyo iria ciagiriire. Nyairia aratutariria aingirire urimi-ini mwaka wa 2020 akiambiriria kuhanda matunda mugunda-ini wake wa eka 2.5 na miaka 5 thutha ucio athiete na mbere na gutherema. Na riu thutha wa hau kahinda kau ka miaka 5 nihotete kugia makiria eka 50 o uguo hau niho tuhotaga kuhe andu wira andu tofauti mbeu njithi ya area ino guku gwitu nginya gutiri wici tondu andu aria ingi ni tuhotete kumahe mawira koguo me busy mawira-ini no menya aici kaingi maiyaga ni gukorwo mari idle riu andu aria ingi guku gutiri ma idlers mako mari occupied mugunda-ini. Atukanitie urimi wa matunda na wa mburi cia iria na uge uria arathie na mbere na kumatha uramuteithiriria kumenya ni urimi uriku uri na mabataro manini no maciaro maguo ni maingi. Njitagwo Priscilla Nyairia, ritwa Nyairia ndiendaga kuriganirwo nirio na nirio ndira compliment kana kuricokeria ngatho. Mundu ni wega ugacokagiria ritwa riaku ngatho na kurima iria ria mburi. Koguo njitagwo Nyairia wa ria mburi. Okay, urimi wa mburi ebu njuge ni kindu kiega muno tondu mburi ndiriaga muno compared to ng'ombe na bado mburi no ureithirio na ga space gaku kanini. Koguo hari nie nyonaga mburi iri njega tondu ni iheaga thumu wa gurehe mugunda-ini, bado ni iheaga iria riria hotaga kwenderia andu tofauti. Hoka ni iria ria mburi ni riri health benefits nyingi muno. Ona andu aria ndira supply tha ici nyingi aria mandikirwo ni ndagitari. Koguo ni kindu nginya ni kirani boost nginya health yakwa, health ya ciana, ya muthuri na ya family yothe na bururi wothe. Nyairia atuire itua ria kurika mugunda-ini na maguru meri na ndeyeheranagia na aruti a wira aria arauga no nginyagia umuonie wira na cieko. Wa mbere no nginya ukorwo na wiguano mwega na aruti aku a wira tondu acio nio maguteithagiriria handu hanene. Ona wina eka icio 50 ndungihota gucirima uri wiki, no nginya ukorwo na aruti a wira. Koguo it's good you have good relationship na aruti acio aku a wira. Of course gutikiagaga anini magukuira hihi ni undu wa miaka kana ringi mundu ni agikurora uguo ni arona ndubatie kumwatha no kiria hendaga ni umuguide no mwire o niguo gubatie. Communication ni kindu gia bata muno, kwaraniria na aruti a wira. Mwona ni muhinganite haha ri ukamwira aca ni nyendaga u nake agakwira ihi ngwenda u mugaka map into unity. Mundu abe arute wira na moko make kamwira uthiete gwetha wira handu abagia na kwirutira wira waku mwenyewe. Ndi haha data example njega ya kwira mwiritu ucio uri hau urauga ndingirema hihi ni undu wa ndwara, ndingirema hihi ni undu wa wigi, makeup ni kugwa no ngwire yes ni cikugwa tondu ngikirema na makeup mugunda-ini no bado mugunda uyu ni ugukuhe kindu kinene kuri makeup, ni ugukuhe value nene kuri makeup yo. Na waciari aria mena migunda itikira ku release mugunda ucio nengere mwana waku au utilize tondu urakora kumwe mwana ni arenda kurima na muciari ndaramune. Kwa ihinda riri Nyairia ni ambiriirie kugayana ugi wake na arimi angi ona gutuika arauga ti othe mamuyukagia igana kwa igana ringi na ringi ni undu wa miaka yake kuona ari na ukuru wa miaka 25. Amwe ni mari kutharauraga maugaga kairitu gaka riu gangitwira ati turime. Amwe kaigwa kwirite nimbite kahua miaka 50 we uroka kunjira uhoro wa matunda mariko. Koguo challenges ta icio ni urikoranaga nacio ko uri urimi na especially mwiritu munini. Aria angi ukona mundu ni okire ni mundurume arenda gugutikira advantage tondu we muhiki. Nona no riu uri ukurugama you stand firm with your discipline niguo nginya uhote nginya kugia that motivation na kuora ku encourage andu aingi moke. Ta mundu wa family, I am a mother of one, ndina muthuri, ndina ciana, ndi business person. Koguo icio ciothe no nginya balance family o balance business. Koguo kiria hekaga ri ni uga create time for everything. Akao ni mathaa ma biashara ugathi ukaruta biashara, akao ni family ningi ndugakiriganirwo niyo ukahota ku balance maundu macio mothe na uge. Kioneki giake ni kinene na arehoka gutuika kionereria kia umithio wa gwituma na gituge gia kumiriria andu ethi. Hakwa ndingietha wira ungi uni wira unyandikite no kandika andu aingi. Ni thabari ikoretwo ti nditu muno na ti huthu na me gutikoragwo na undu muritu kana muhuthu ni uria we ukuoya. The way you take it is how it will flow. Target yakwa ni gukorwo na arimi more than 1,000 na more than 1,000 acres globally or in each and every country. To 1,000 Kenya,
1,000 acres cia Uganda, 1,000 acres cia Tanzania, 1,000 acres cia Ghana, na in each of those no nyende gukorwo atumia ni waingi tondu atumia ni turi strength nene. Ingikena muno ingikora hari 1,000 acres icio 700 ni cia atumia. Tabarĩra-inĩ ya Ituge tũgĩtambũra Priscilla Nyairia, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.